Ithagumia ritu nĩ rĩrĩ thaburi 90:14. Thaburi 90:14 ĩroiga atĩrĩrĩ: Tũhũnagie ũtugi waku rũcinĩ o rũcinĩ, nĩguo tũkenage na tũgacanjamũka matukũ maitũ mothe. Tũkenie matukũ o ta marĩa ũtũhinyĩrĩirie, na mĩaka o ta ĩrĩa tuonete mathĩna. Nĩtũreharĩrĩirie na harĩ mwandĩki witũ wa mohoro ũkoretwo akĩrĩmĩra mũno maũndũ maya, twambe tũnyitanĩre nake harĩ rũgano ekĩte nĩguo ngorwo ningĩ ngĩnyita ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ. Makiroka cukuru-inĩ ũyũ mokaga marĩ na itanya rĩa atĩ o mũrutwo nĩakahingia kĩroto gĩake gũtekũmakania wathe ũrĩa enaguo. Nĩ cukuru ũmahete mweke wa gũkũrana taranda ciao kũgerera kothi cia moko ta gũtuma nguo cia uthi na mĩgathĩ hamwe na gũtura indo cia mbaũ. Mabaga kwamũkĩra mathomo kuma kũrĩ arutani aya, amwe ao arĩa marĩ na mawathe, ũndũ ũrĩa ũheaga arutwo aya mwĩhoko wa atĩ onao mũthenya ũmwe nĩ makeyũkĩrĩria. Amwe magĩtuma arĩa angĩ makoragwo magĩthiĩ na mbere na mathomo ma kompyuta na kwaga kũigua kana kuona ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga gũthoma. Help button Alt+H. Okay button. Kaji also practical ira ko involve au pokonora kuthithia the steps mono kivara bate kuona ni unto it's audio wetumira audio instead of their eyes. Hosea Boroku Maijini kaunti ya Nyandarua okire cukuru-inĩ o mwaka mũthiru na aroiga nĩ ahotete gwĩtheremia kũgerera indo iria athondekaga. Okorwo mahũthĩro ma kũigana iria cingĩgatũma mũciĩ ngagũrĩrwo tũbũri tukandithĩria thutha-inĩ ona ingĩuma haha ingĩendia na niambĩrie wĩra wakwa o mweri nĩthũkũma ngiri 6. Kanyamũ karĩa ndathũkũmaga gatwaragwo bengi, rĩu gatwarwo nĩ mũndũ ũrona, gathi ngaruta. Kuona o mũrutwo arĩ na wathe ũtahanaine na wa ũrĩa ũngĩ nĩ mateithanagia rĩrĩa mũndũ arabatara gũthiĩ handũ. Itharĩ gĩkĩ kĩa mũthenya kĩharĩrĩirio nĩ Cliff Wafura ũrĩa ũrĩ na wathe wa kwaria. Kĩraga thaa 10 kũruga ũcũrũ nĩgetha arĩa marathiĩ cukuru nacoka makaruga cai na mĩgate thaa 7 magathondeka irio na hwaĩ-inĩ. Ambaga gũcanjamũra arutwo matanacoka irathi-inĩ na aroiga gũtungatĩra andũ mena wathe take nĩguo ũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro yake. Arenda kũruta wĩra na kũu nja tondũ andũ nĩ maramu-understand. Arĩa marutithanagia wĩra nake makinyire handũ makĩambia gũtaũkwo nĩ rũthiomi rwa ciĩko. Koguo rĩu nĩ tũthiĩte tũkĩmenyaga yani rĩu ũrĩa maragia na moko tũtikorwo na ũritũ tũgĩ-communicate nao. Arĩa mathomagĩra cukuru ũyũ mĩaka ya nahau kabere macokete na kwambĩrĩria maũndũ matiganĩte ta ũrĩmi. Na nĩ andũ makoragwo matĩĩte mawĩra mao na magatĩĩa ũrĩa mareka na magetĩkĩra wathe wao, tondũ kwĩ mũndũ ũngĩkorwo ho ena wathe na ndaretĩkĩra, kana mũciari wĩna mwana wĩna wathe na ndaretĩkĩra. Mĩrutĩre yao ya wĩra nĩ mũhiano mwega wa atĩ wathe ti kwĩremwo. Aya nĩ matũrutĩte atĩ wĩna wathe no hũthĩre ciĩga cia mwĩrĩ iria iraruta wĩra. Na nĩkĩo marahinyĩrĩria aciari arĩa mena ciana ihana tao gũciumĩria nĩguo cirĩmĩre taranda ciao. Kwa kuona rĩ tiko tũrutana andũ arĩa angĩ. Tũmaũndũ maya mangĩ mothe nĩ ũreka ti no kuona tu mũndũ atarona peke yake. Rĩu ndathi bengi kamera ndĩrenda kũruta mbeca cigana ũna, akorwo nĩ ta 2,000 ngaruta ngagũra rĩngĩ akorwo nĩ ta thabuni, yani maũndũ makwa ma mahũthĩro. Mũrimũ wa Down syndrome kwaga kũigua na kuona nĩ gatagatĩ-inĩ ka mawathe mangĩ marĩa arutwo arĩa makoragwo cukuru-inĩ ũyũ makoragwo namo. Thirikari ĩgĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria kũhĩmbĩrio gwa kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ. Arutwo ta aya arĩa marĩ na mawathe ngũrani nĩ mahotete gũtaũkwo nĩ taranda ciao kũgerera kothi ta ici ona magethegea mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV Ndĩrũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩmani. Nĩ mwandĩki wa mohoro Wanjikũ wa Kĩmani, na rũu nĩ rũgano rwega mũno na nĩ rũo rũratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ kũrora arĩa mena mawathe ta maya gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na twĩna Karo Chege, karibu sana. Asante.
uri oku ndiko ukigeithie eroreri okay na njira wina mutheo mugeithie mwire ni ukinyire na guku no akiona twikaga mawira utheri-ini kugu ndagakorwo na thina mugeithie muno regi muno ndacokia ngatho ni kunjita ukahakwarithia uhoro wa ciana iria cina mawathe ndi muciari wina kairitu getagwo Precious Nyambura Blessing kena cerebral palsy kaire riria gaciaragwo ni undu wa maybe ndagitari kwa gukorwo me so serious kakirwara but no nitumwendete mwana ucio na tugacokeria Ngai ngatho tondu mwana ucio ni kirathimo wanjira ngeithia my husband ngeithia muthuri wakwa Mr. Boniface Chenge muthuri nyendete gwendete muno my husband ani to support afio in everything Ngai akurathime na akutongorie no wina tungi ndina tungi Precious ni we mwana wa gatatu twina ciana inya Ngai aturathimite na ciana inya tuhitwire we wiki wina inya ruriri runene ngiuno ningi ndina Dr. Joan Githae counseling psychologist na ningi ngucia no atuka involved na cukuru imwe hi radio na special needs karibu sana ugeithie erori ya kimuri na aria maraguthikiriria tugaga aria marakuona na aria marathikiriria hena mundu anjirire ugaga aria ithu tutona Leo karibu sana daktari. We mwega mwiroreri wa kimuri. Ni njitagwo Dr. Joan Nyandiko Githae na ndutaga wira na vulnerable children. Vulnerable Nyandiko no Nyandiko. Nyandiko Joan Nyandiko Githae. Riu hau. Githae. Sana oiga na nirutaga wira na ndutaga wira hena muciĩ murutaga wira na wa special needs. Ndutaga wira na ciana iria vulnerable mbere na ciana iria vulnerable ni ciana iria ci mathina na ciana iria vulnerable includaga nginya ciana iria cina mawathe cina special needs na ndai tũheragia kiugo mawathe tuga special needs special needs na ndagika ĩno ndĩ haha rĩ nĩ ndĩraruta wĩra na cukuru ĩkũrĩa Kandara ĩtagwo Kirunguru Special School Kirunguru Special School Kirunguru Special School Kandara kuria twina ciana cina mawathe na ndĩ member wa board na koguo nĩ tũraingĩra thĩinĩ mũno nigetha tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria ciana ici na ũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria aciari tondũ gũteithĩrĩria mwana ũyũ no gũthomithia ciũkaga igaikara kuo koguo na kwĩna boarding twĩna ciana cia boarding na twĩna ciana ciũkaga cikĩinũkaga na rĩu ũrĩa tũgũthiĩ tũhingũrĩte he ciana cikarĩte kũu mwana agakinyia nginya mĩaka ĩthiangĩte no hatuĩka nĩ haraga ũrĩa mwana ũcio exitwo ũrĩa ekuma tondũ aciari batirenda tondũ society rĩu nĩ society aciari ithuĩ to prepare mwana ũyũ nĩgetha rĩrĩ ona ikara thukuru ĩyo rĩ tũmũharĩrie tũkĩmenyaga wona woima rĩ ũkuma thukuru ĩno ũtuĩke kĩ na hau na tarĩu bodi ĩrĩa twĩkuo rĩu ĩyo nĩyo strategy itũ ĩrĩa nene piũ twĩyũria atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ aikara thukuru ĩno na nĩ skills irĩkũ tũkũmũbundithia nĩgetha mwana ũyũ rĩ gainful employment kana wona oima hau rĩ ekuma hau acokage kũhoya kana tũmuonage nĩ ũcio itũra-inĩ ũrahoya. Thank you. America Got Talent mwana ũrĩa ũrahotanire ngwĩciria ndiũka nĩ kĩmera gĩkĩ ngĩrauga East Africa ndauga America Got Talent kũrĩa icio nene nĩ mwana ũrarĩ na undu ucio turagweta special need na njui Joan ni gwetha mwanake ucio urahotanire ningĩ twina Dr. Susan Gitao daktari karibu sana. Asante sana uri ho wega na mwathani na urathomithia ciana na ngitaranaga na ngiteithagia ona ni ndi cukuru ndeithagia kuria Thika ya Joy Town Secondary School ni kuri ciana icio cina special needs na nĩ tũnyitanagĩra foundation ya counseling Susan Gitau Counseling Foundation na Kibiko onao nĩ meka counseling atĩ o tamu nĩ tũthiaga na tarani aitũ kũrĩa tũkahe makĩria mũno aciari ũtarani wa bure nĩgetha mahote kwĩenda na mende ciana icio na makĩria mũno arĩa mamatwaraga cukuru makauga rĩu nĩ makinya makamatiga kũu nĩ tũramateithia mũno tondũ amwe nĩ tuonete ti kwenda kwao rĩmwe nĩ ũrĩa kũrĩa nja andũ marakĩmatreat kana ũrĩa andũ maramera kana ũrĩa mareciria kana kũrĩ gũkũrĩa maregagwo nginya nĩ andũ arĩa mamakuhĩrĩirie mũno
koguo na tukiaria uhoro wa uria andu makoragwo magitangika ki hakiri no ndirenda kuga ni ngeragia kunyita itemi haria Joy Town ene na tondu giki ni kimuri tukwatie na onge kotwiria wakwa he himithemba tena nju tondu tukina marigitari hanu magututeithia ati kwi wathe ukaga ni tondu wa mwana haha ara nyina mwana uria aciarwo hihi ukagia na gathina hau kana kugwa no kwi maundu mana maria matumaga ciana igia na special needs imwe ni physical either chronic asthma epilepsy maundu mamwe ta macio ne nju no turekereria muthenya umwe na marigitari ningi developmental Down syndrome, autism, kwina processing disorder, kwina behavioral deviance, kwina maundu mamwe ta macio, sensory impairment, blindness, vision ona danwa keina agiteithio na akaina deaf na ningi visual impairment. Macio no maundu no eko gatonya nginya mitambo na turire mbeu njithi to irumi na hohi ugatonya thiini wa mitambo no ya internet ugathoma maundu mamwe ta maya to ringi no gaituika muciari muthenya wa rucio Karo yes woga kaundu na kau ne njwe ne twaria o haha ati kwina muthenya tugwita marigitari uhoro wigie mwana agiciarwo ati no agi ati we no akua mwana wa kumeri kenda no haha uria uraheo mwana ari mwana gwathire atia okay mwana ucio wakwa ri thacie miaka 8 na nuthu 8 years ina na nuthu na ugawe na kage ndina kage thutha wake thutha wake na kage mwaka na nuthu na ge sawa tukacokirie ngai ngatho tondu acio angi atatu ni agima riu uyu Precious ri niwe okay pregnancy yari njega hindi ya ukua nda yothe yari njega ndakere ya guciarwo ri niho riu hau niho arwarire tondu ringi guthiaga ihinda riria ria mutumia kugia mwana ri riko ri ihinda riritu tondu wigatuka mwana ni uma ni process riu we hau go ri niho hagire gukorwo ndagitari magire gukorwo makimeno mamenyereire muno tondu hau niho haditaminaga life ya mwana maisha ma mwana ucio kumanagia na hau tondu maguthukirie mwana hau kana no mareke mwana ucio ke mugima tariu ni hakwa ri tondu ningite ciana ingi mbere ndagite angi eri mbere na njira ya kawaida riu mwana uyu ni ndaigua hari na ruo rutari rwa kawaida kairie gwira ndagitari ari aca inyukai haha ri ni igwo ndutari mwega urathi na mbere ari wata kilo cigana hindi yo ari wa 4.3 ari 4.3 we ari munene ihundu ngijiragwa ni atiri tondu ari munene muno ri either ni magi andwarite CS immediately handu ha gweterera mauge no uri ndari nake njithia atiriri ati to ningite angi mbere yo ri then ona uyu ri na gukuhoteka no gutia hotekekire tondu undu mwa kiri munene no delivery gutia hotekekire ugo riu magigakinya kuga ni kundwara CS ri uri mwana ucio ni agite riera ni kwaga riera ri ni kumanisha njira-ini yao kuthi ni agite oxygen riu aga oxygen ri akigia neyo mild cerebral palsy undu wa mbere aciarwo mwana ucio ri ndaririre already ni ari muno gupiu tunona kuria kugeretie kuma ni agire kuma gari ni muhinyiririe ya ihinda ria uma aume ni rihitukire kugo ndari na riera ni muno gu nona niwe ena tadu ni ahihinyetwo muno ni gwendete gukana ke wish no gutina ke hotekeka atiri undu riu ari ahihinyetwo tari guku ari mutu ne muno kiongo keri kihinya muno ona haha njiragwo tondu aruto OKCS no arutagwo ringi ona ndukuonio immediately tono maragucugurikira nake mwana bijiro aruto twari I thank God muthuri wakwa ni mwega muno tondu ari kuo hindi iyo twari nake hindi iyo we yari baki itigani hari hakinyire gitwaro CS akirwa kiambehere riu mwana aruto niyo nirio akinjira haha ahihinyetwo muno kiongo ni gya comokete muno no makimwira nigi gucoka fuji ni gwa ni yacokire gigicoka no riu nona ni ahihinyetwo hakiri kuria thini akigia na riu cerebral palsy tondu cerebral palsy ni hakiri shikagati ci ona shikaro ni ndwa goro ona warikia kuigua nona mwana uyu ngadahana ta ciana iringi ndanarira undu wa ona korwo hindi no wakigoneti okay kuri thiku cimagonagia nuthu koguo no uraigua ria mararia no maranjeririe makaigua kana ndikireo no ndirona uri kuri menya ati ena cerebral palsy aca riu ria gwathire kaingi na kaingi tondu tari kuria ndimutwaraga therapy ona aciari ngere mena ciana ciina wathe mekete uguo madaitari mahithagirira matirikaga umenye hindi iyo urimenya uthiathia uthiagite piu no riu hindi iyo ri
ni ndatithagio hari na mutumia ari hococwo elderly na mwanake ni ndamakayagira muno ona muthiro kwa ni iguaga uria ndari na ruo rungi rwa rwa kawaida ngamira ha he undu rathi na mbere utari mwega makanjira acha ndagitari ka ni midwives ni okay this midwife ni tukitaga ndagitari ni ukaga agakwira riba ni renderea wega na heart rate ya mwana ya ni aroka agathikiriria akehera akatigira acio riu ni ndamira haha hari undu rathi na mbere mwega makanjira acha mwateithirie uria kwa mwana waku agiumire mugima agiumire mwega muno riu warikia kuheo mwana na wahona urimenya ri ati riu mwana uyu wakwa na cerebral palsy condition hiyo riu twikire guo twiinukari okay undu wa mbere mwana ucio ndongaga hindi iyo ndahotaga kuunga koguo aikara na theri wiki imwe atekuunga riu ndathianga express iria ngathinga mu feed na tube inioro-ini wiki imwe twi thibitari tumahau tukiheo rutha tukiinuka riu twainuka mwana ucio ndariraga uri ciana cirirariraga riu niguo my husband anjuragia na ciana cingi niki precious atararira uria tukakiuga hihi ni kunoga kawaida ya mwana no newborn uri ikaraga kiriraga uguo ndarira after wiki ta igiri uguo riu akianjia kurira kawaida hindi riu ni aronga twaikaraga kindu mieri 3 uguo tukena mwana uyu ndarakura uria mwana wa kawaida akuraga akianjia hari undu ma kufood moko kwi twitching tumaundu tatu maguru akaigoro tukianjia kuona haha iti kawaida tukiuga reke tucoke thibitari o kuria aciarirwo tugicoka kuo twacoka riu tukithi tukiona chief pediatrician waku amwona we ni arakimenya uria gwathire no obviously ndenda gutwira tukimira mwana uyu hana akimurora uria hana no ndatwirire exactly agitu introduce ra dawa tariu he dawa nyuaga o muthenya rucine hwaini riu agitu introduce ra dawa cio afu hari kiriro kingiariraga aikira ta guthi tukauri mwa karira akaugiriria mbune ne fio tukiheo dawa icio twaheo riu hindi ina mieri 3 kiriro kiu gigithira na kio riu akomaga tundu cikoragwo cina toro muingi muno riu agakoma nginya ku feed ndiri mwita ndiri mukiria tule mwana ati akoma taitha kana ndaika nini agukira aca riu ngamukiria ngamu feed uguo riu nona mwana ucio nitwona hena gathina no ndagitari agitwira atiriri mwana uyu tondu uria acireirwo ihinda ria guciarwo egucererwo tu maundu twake ndukamukompea na ciana iria ingi niwe ndatwire exactly mwana uyu ni arwara no gitwa ni gucererwo tu maundu ndiri horo ndagitari ukauheherere horo wa ndagitari ucio nigukwira tondu ndina information sawa akija mwana uyu agitutwathia na my husband agitwira mwana uyu ni gucererwo milestones tumaundu turia ciana cithia ciika kawaida no finally ni ari kacia ni ari achieve ni ari yana tumaundu tu no ni egucererwo aborugameo kawaida ati ni egucererwo aborugameo hau na twarikana ndagitari ucio ni gutwira ni uriku tanjira atiri ndagitari kuria muci uria waku kuria ndagwita muci waku tondu ukiri body wiragwo ciana special needs ici ciokire na njira hana ati either ni guciarwo kana ni tu oguria ukanagia kana thina wathe ukaga hihi genetically ka mathina ma maumagako reke ndukanie njuge ni muciĩ wakwa na githomo giakwa pia kwi maundu meri gwi congenital ino ni ria genetical na kwi acquired na riu tiga uyu wa hindi ya kuheo mwana ri ni ndenda kwariria tuiritu turia tunini na anake aria nini tondu wathe ri ona ni wambagiriria mundu atari eciria kugia mwana tariu tuiritu turia tunini turanyua thigara ni ndamuorota uramariria ta showe na nyina na mami wao na mutarani na ndagitari tunimire thigara tondu riu hindi yo preconception utari wona weciria ni kugia mwana mitugo ĩrĩa ũreka na ndawa iria ũranyua harĩ ici maranyua wamenya nĩ ũrathi kuonana na mũndũrũme ũgacinyua ũgacinyua nginya ikaingĩra mwĩrĩ-inĩ waku igekĩra thumu rĩu ndawa icio ũranyua ũmũthĩ cia kũgirĩrĩria maranyua mbere ndagĩtarĩ ona matarĩ marathiĩ gĩathĩ ona ũhoro wĩ hau matarĩ marathiĩ gĩathĩ icio ndawa maranyua nĩ ndamuorota tondũ rĩrĩ nĩ indicator ya gũkaia kũgĩa mwana wĩna wathe haha hangĩ nĩ mũgĩcoke mũkĩgĩe mwana mucoke riu conception you take place conception ya take place ri mwana o boda-inĩ ri kahinda kau ka mĩeri ĩyo kenda ri mutumia araikara atia tondu ha mutumia ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ akĩrũmagĩrĩra clinic nĩgetha athiĩ riu akĩragwo ũrĩa mwana ahana na nĩgetha mwana arorwo tũtari mwana ũyũ ri no koko nĩ agarũrirwo aume ũrĩa kwagĩrĩire ri na nĩ magarũragwo atige kume breach ri kana korwo mũndũ nĩ onire mwana ũyũ nĩ mũnene ri
mwana uko ni onekire ni munene ri mwana uri tungiahonokirie atari tungi tuikaraga thĩ kangathĩti uko mutumia angithie clinic ona kau kangathĩtie kuri uria gekagwo gakagarũrwo riu kagarũrwo tukagirĩrĩria wathe koguo mbere ya twambite kurora riu amena wathe ri no nginya twambe tugirĩrĩrie to prevent ati ni turageria aria maragia ciana ri they are trying their best kugirĩrĩria ati mwana uria ungigaciarwo atari na wathe aciarwo atari na wathe but that said and done no nginya tugie na ka percentage ka genetical na riu ko tudiraga na percentage ya genetical ri ni nini muno na no tuhote kudira na thikũ ndero kuna kindu kietwo genetic mapping wathiathiaga kuroranga hikuringana na kuria umite karora mukona kakwetu mathina tungĩũka tondu turauga mbere andu mahikanitie ri moke tumeke genetic counseling na koguo oiga atirĩrĩ ndagĩtarĩ niguo aria mara tonora kwĩna airĩtu anini gũkũ ri woiga ti umenyage ati no hand he mubango mekwĩbanga mĩeri igana mbere kuma rĩrĩa wamenya nĩ watuĩka sexually active ri miaka 12 ri tigana ina miaka 20 ya miaka 20 twarĩkirie kuma harĩa tũirĩtu twa miaka 12 ri tũirĩtu twa miaka 12 tũirĩtu tũrambĩrĩria kwarĩria tũmere atĩrĩrĩ wĩhoge wĩcunge ikara wega ikara ũũ tigana na maya tondu kaundu karia ureka wina miaka 13 ni gagatuma ugie mwana wina wathe wina miaka 23 koguo twambiririe tene tubundithie ciana cia iritu guikara wega nigetha matuhe ciana itari na wathe preconception utinie tondu tinie reke tuge hena mundu urauga atiri nenda ukagia mwana 2020 na erekeire gwithie kirugo ri 3 to 4 months ukikona na mundurume ri ni maundu mariku mahihi mwiri tu abatie gukorwo agika ona kana mundurume ndĩrasium na hau mbere nĩ waikarire wega lifestyle yaku nĩ njega rĩu wona kuura nĩ ũraina kwaya ona nĩ ũrarĩa gĩa ona uma na roho kũu nĩ kwega no haha ũreharĩria atĩ nĩ kuohanda rĩu haha ũreharĩria nĩ kuohanda ri uhakikisha you are in a loving environment kwina wendo muingi tondu kiria muciari uko nakio ri nikio tukuhitukiria mwana ucoke wehere horo wa stress tondu wakorwo wina life ya stress ni uregirwo ni uthaithanire ni wikire ati iyo no affect mwana no ucoke ukorwo wina psychological preparedness ati undu to no ti no uke ni ndirenda uke tondu andu aingi aria mena twana twa mawathe ciana cikoragwo ci accidental ukaigua ati ni ona ndiamenyaga no kurora ndonire ngirora ngiona mwana riu ni ekire ati koguo korwo wina psychological preparedness ndogamero hau ndagitari Susan ni gutwira nawe riu ukiri kundu kuingi ciana cinire gukora nginya university no iga wina mucii urarora na counseling riu ya ciaritaya na aria angi hihi maundu macio uramona atia no ukunyitiriro hau ndagitari twambe tuikiria hanini no tureria nginya na gikunga wa Kariuki kuria mwena wa Kiambu no tureria na munene ekuria Nyeri